Thank you. Nenda kugeithia mwirori wakwa wi kundu kuria guothe raturera thiini na nja wa bũrũri wa Kenya. Imeko wako ni zinabo kuro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira. Ni Gitongo wa Karanja MC Mubui wa baria marigura nyamukire mweko imukumagia county ya Nairobi. Goko gwetagwo Phone Press Kenya kuria tukwiraga ni hinda ria kuria kwigira na thimu na oka gwa Phone Press Kenya maundu maku mothe ni watwikite sote tondu kwa mbere ngikumenyithia ni ati gwa Phone Press no kukwendagio thimu ire legit thiini wa bũrũri witu wa Kenya. Number 2 ni wega tukumenyithia gwa Phone Press no kungigura thimu legit, no ugure earphone, no ugure headphones, no ugure tablets cia ciana, no ugure ufa nicio cietagwo soundbar, no ugure nginya laptop to tablet handu ha mwana gathaka na thimu yaku agathakaga na tablet kuma Phone Press. Ngezo rakwa ni wega go take advantage ya mwaka uyu tukirikiriria tondu Phone Press marakora ni hinda yaku ya kwigira na thimu yaku ni hinda yaku ya kwigira tablet yaku ni wega wigire ona thimu ni wega ona wigire ona tha na indo ciothe ciendagio ni Phone Press riu ni rikitie kuringwo ithano nigetha kwe mweke we wa guthii na mbere kukigira indo iria ciothe urabatara kwigira kuma gwa Phone Press Kenya. Ni wega tukumenyithira tukwire atiriri ati Phone Press Kenya twenda kumira congratulations tondu wa kuritwo ati ni thimu ni kambuni ya mbere thiini wa bũrũri wa Kenya ire hotete gukora kendia thimu bũrũri mugima na ikahota gukora kendia thimu kundu ngurani na ikahota gukora kinengera customers all the kindu gitagwo trade in ni kuga ati no kina thimu yaku ira iheanitwo mutaratara wa Phone Press oneane thimu yaku nengero thimu ingi ni Phone Press thutha wa kuiguana nao. Phone Press makuhete mweke wa kurihaga pole koguo no ukiwoe thimu guku wa Phone Press no rihage oroka hora. Phone Press ni kuhete mieke ngurani ya kugura thimu kundu guothe bũrũri wa Kenya wagura within the CBD na matura maria marigicĩirie thutha wa mathaa 24 ugakorwo ina thimu yaku wagura kundu kunena ta Mombasa na kundu kuria kungi ukaheo mathaa 48 twakunyita ogani thiini wa tafari twa muthenya umuthi twina ageni mwaki aria turakunyita guku kuma county ya Nairobi guku kwa Governor Sakaja na mego kuni marikitie wa mbere hwaini wa umuthi kwina mundu turomiriria because of what she is going through ena kiwaru kira muita but there is nothing we can do about it ugo niguo muturire ukoragwo hana twina mundu tagwo bibi yawa ya no before that hena mundu wa kumutha ni Subaru one Ngai Garoya Junior himself tekigeu ategeto kigeu ya goko ya murume gwendare goko uyu mathina maria na mona itagaithĩtie ndũrĩ kira kigeu ndari thimu nikio tumureire goko wajiru ni murogi anekerwo thimu iria mwagĩrĩire wajiru ni murogi ndeciria nacio okagira Phone Press na igoti blazer ukakwendia guoya na thimu yes wa mbere ri ugicokia ciuria ri kigeu aretwo no kigeu ni aretwo handu we no aretukie kigeu niki ni aiko kuria thirikari nira bunyo na Ngai ate muroge tondu riri niki ngaro ya thirikari rari ho ri awe nire rire yahuragwo akimiambatie nginyera ikarira riu araima kuria kurari riu arathie kuria kurarwo no this name coming MP kuria Subukia of course yes coming of course yes mugathe ndutugeithie ndureke ngikwire wa mbere nyambe ndugame na murugamo wakwa ndiri kigeu mujiti kigeu uretitwo wenyaretanire na ni oho ri ndamwitha kiguoya yes of course ona we ndukamagwo na mahiu ni uraragirio muguo tukuri sokagio riria wagiuka ri mundu ucio ri anjitire kigeu ri mundu kigeu ri hatie na thina no gikowe kigeu uguo na nyuro na kindu ri nake kabotu kigeu Subaru ri no mundu uyu ri mutige na Subaru nokire riu nake mundu uyu ri agikoro raia ni na mwenda kumuhutia ri egukiura niki tiugio ni mundu zire kiguoya tatuheriri aboto geithie nigetha tukurie ciuria ciganona na yes ni ndamugeithia mwiroreri ngetwo Garuya Junior King of Kigosho mubunge uri oroka ona tomo ona wathufukia mubunge uri oroka mubunge ara thito ni agoka na riu aroka riu na riu ni aroka ni mugu na siasa tijeka nona Garuya ni aramunyuka njuiri kaide Subaru kaide tuzikwe mwerekero Subaru ni kuthie tugeithie bwana witu ni kuthie tukwendete muno Garuya seriously of course igoti ni riero Garuya
Araigire manene itwa ni president arari ku riu ni okire riu okie kumumakia. Arokire namo. Arokire namo. Kwana te Wanjiru. Kwega muno. Dino. Yes, Bwana Garuia. Kwana te. Thank you. Ande hera mutumia. Nakulera mutumia. Wewe ni mute. Ni mute. Wewe ni mute. Kira ore ndire thukugoro wa nduthi. Ore ndire igire muthuri ugatiriri. Kemia ria muico. Kenya. Arathie ku. Kamia rigi. Uramenya mwana witu ni na rukungu. Na ndarari na mama. Ndiramenya riu reke ngwire. Ukimuhe ndumiri yaku ya kumumiriria. Iriku. Ore kiri muoe. No. Kai, Wanjiru ni muguruki. Wanjiru muguruki ni muige. Kana ni agifagite ture. Jako Wanjiru ni muige. Ni kandegeretwo baba. Itagwo atena na mionete na guku uguo na guku uguo kirio. Na guku kwa ndama. Atia kade ndama. Matarisha. Eni. Wanjiru. Reke ngwire. Mareke ngwire gaka ni kanugu. No ni ndiragia terere, ni ndiragia terere. Makai Wanjiru ni kanugu. Ni ndiragia terere wakaraja itu ni. Aria mata mwana. Wakaraja no endi kuhena. Aria mata mwana. Eli kwisi ndienda maraguri. Maraguri. Kia mundu riu muge mutu. Amewe ndo muingi muno atiana gikuyu. Nijugire pote mwatiriri ndari nake mangai mundu uyu no giuka mamite maraguri makoro mathie manugu medogo noyo ndakwira hawa Wanjiru maundu no manye kai mahika gia tumia ingi no wega ni ona tugiko twi mugwanja na wendo ngionorerio na gatori Wanjiru ni muoe abo tugeithia Garuia riu boci mwandu tugeithia riu tukamwadressa gate utatwire kai tajera mwesh tugeithanie mwana ni gwambia ngai ino ni ndamugeithia na jetagwo the king of Kigoco Garuia Junior na ndi mwega ndi muhonoku maine kana matikaine ciothe ni ciakwa na ndi haha nigetha ndigirire ati ngoro yaku ni yakena niko area wow na no subukia kwerwa te mweshimiwa kore subukia ni kwega tuthiite wega subukia na kuruguta guthukia ri ni kwenda kuheana pole ciakwa kuri family mugwanja ari andu aria marahurukire muthenya wa ira ni kurari na accident ya lori ire ikurukeire muikoroka wa kumana Nyahururu ya ikuruka iroka iraga breki na irakuite miti hari haitu thukia ri ni akona andu iki muno so matiramenyaga lori oka yahura bambu ri miti ni kianje kuruga. Oh, that is so sad. Riure miti ore lori na kedere fate veva already lori ore irathie miti era komerando okay andu mugwanja marutirwo kuru. Oh, you want to sympathize so with now family no ginya andu cio tukimahe pole one atumere ngai hamwe nao na andu athukia thaici kuri ona kirigiro ni tondu gwe bitwe na hinya yes to marabira kuma kwi mubunge wanyu mwitikire kwa mukira ndumiri ya Masaka na poreni sana for what happened na no kuri agiria ni tondu gwe bitwe na hinya ni ndagiuka karibu sana ndoka tondu thimo yakwa Wanjiru kanwa gake ni murogi ati ni uhetaro mwana ni wajikire amotige amotige mwana wakwa kiria mwana yo inde-ini ria ngeithi umenye uguo Wanjiru ni murogi uregi tondu ate kwathi Wanjiru ni murogi ria twone haha ri jana ino yanjiririe atiriri witie na thimu yo biu no nugo netia no ikora manga ithimu ni rorire cokia riu athiete ginya DCI yamira atiriri thimu ndingioneka gura thimu ingi nikani meri atiriri ukagwa phone place woe thimu teyo uthi na mbere na gukiendia guo tondu riu ni mundu wa guoya uyu ni mundu wa utinda wendo unaigua kiuga ni arabuatwo ni Subaru ukarigwa ati nduthire wewe no nduthi na Subaru no wewe no nduthi na Subaru ati ni mami yo era ni abugatwo ni Subaru wewe kinyara henania ri wewe kinyara henania ri mukuru ari oho ni mukuru ndagithire kwa baba ndaraki uri ona fathaini mathaini hata kire mundu othe wetaga mami ati ni uri uguciarite ni mundu othe wina miaka ya gwitika mami na hau nyambe ngutheri ona ungithie gwitu ucio ni mamu wanyu ndwagire kumwita nyina Asiru na reke nguteithie ena Subaru iramu mathutha mubunge ati ena Subaru iramu mathutha
riu ure thimu yo yake ri tondu nginya ndamenyaga thimu yo yake riu guku gwa phone place kwa kurehe unengerwo 46 anengerwo nikio ndimwirire guku gwa phone place giteria na Wanjiru ndakahutira moko make no reke kwira atiriri kare ke thimu yekire Wanjiru niko yoyeirwo ni na ndacoka kuigwa ndeto rucini atiriri uramuria ndiramunyita tondu ari na kababe kadude karia kakadimu ka batoni karia koyagwo wina mesi nura wani kwanyitanire kana ngemuhurira murutagira na turukoro wawaya Felista Wanjiru kamenya ucio ni muini ndoro guys uramuhurira ndaramenya nu na nikio ndimwiriria atiriri amuna ni maitha ria ngeithi atiriri ona ndite ageithani nireke abegeithanie jane geithanie munene wow ni na njitagwo Wanjiru wawaya mutumia uria utigitwo gwa kahinda gaka yake makato maguta me iguru nona ni ndiganirwo rinde taicie yes na twiguko courtesy of Phone Place Kenya nikio twiguko nigetha tutigirire ati wina thimu njega thimu ya kirathi thimu njega piu na turaugiria atiriri thimu yothe ukigura ri uka make sure wagura ku Phone Place nigetha ukorwo ukiona nenda-ini ndi mutige tondu mundu tai na thimu njega no already we mutige kama kwaria mawe mutige no ngakionete mundu ucio ni no nyamu ino ri Johnny Julie Johnny asa we twire uri uratwira ngora kuria Johnny ni akire ni ndugamirire Johnny handu njuri koguru kurie we kurie we riu tha ici to twira iburi mundu ndubainya rona of course bururi wothe mugima toneka kundu guothe bezinya ni arona ndire toro koguo muru ethi mundu rendia gwa Phone Place andu aria mathire Dubai ni ndi gwa Phone Place ngendia no ito twira aratuka Saina tareke tobe ti andu ugamurume guo toba Saina ugamurume guo munene witu wa Phone Place igane UK ini amatwarirwo Saina twatwarwo UK iyo ni Saina bei no tamadhare yes Leule karibu sana tukwenda kujitonga nibyo ratwirorera turacokie ngatho cia mwanya muno twikwa Phone Place Kenya no ni wega twambe turie ngaru ya atiriri because tondu ngaru ya Wanjiru ri Subaru ya gubuataga ri yata gwathi thatu ni horo ucio ni ndigwika uguo ri already ndakinya Ruisambu ri ngari ni ndaumana nayo haria riri haria Homeland ona Homeland hau Bruce Pin hau ni ngari ikara hau riu ndakiona ngari mbere yakwa ngari hana atia ngari hari ndu ikomereire ni andu cikomagira na guku thutha kabe bihitie niguo tu gubuatwo ona to kuhia ni kuhitia riu ri Subaru ri ndamitiga kando ndaigira beturu-ini Subaru yatiratithia ngithi haria mbere utarakinya safari park ri ino Subaru iria ngikinya haria Ruisambu ri ino Subaru uthi haria kuhura kona kuingira beturu-ini ati we uni oguo ri Subaru ri yatiratithia haria we Subaru yo ri keragitwana nanie no tungikiambire gutwiria kambura okirite andu ne yakumire ginya gwa kuthutha kihingo-ini ndugikinya junction ya kuingira na gwakwa ino Subaru twakinya hakwa gate-ini ri weka wi ng'ombe no ingi no hure honi wathire ku igukira straight ire thutha waku ini wathire ku waingira uguo ngikuruka straight njikurukite biu ni agubuatire straight ndakinya na hau no yukite straight yo kuhura straight uguo ri haria ndona irami ndukanere gucemania na ngari iyo niguthie na ndu wamenya nginya umuthi uyu ndu wamenya ni wa report ri horo cio borithi of course of course na turigwa ati gogone ni urahurirwo riu ri mundu egwika uguo ni tori no ngari agwa mena wana ngari ndagi akuhurwo tondu wa riri riu iko wira wake ni gutinda akio ndirakwira reke ngwirira ni ya kuheria no ini njaragia kotangitanya ngaru ya thimu yo yake ni ona no njugia bia ne Samsung itari ya kuhinguka niki wewe te anyu kuneyo nyona nairwo reke ngwe ni yakwa ni ndirane no ni ndie ndoni andu ati ngahinguraga wamerie nyu urenda ngaru ya ndirakwira araingagira thimu yo phone yake mwena uyo Facebook uyo akauga X Mwana de X yo de Facebook iri no ndiramenya ile kiria nawe gai
mũitabire rĩ ahingũrire ũgatekiga mwena wa SMS mwena wa Facebook na YouTube tajira atiriri mani kai mukenagira uru mukenagira uru no turuga atiriri kĩambia no gerie ngugi no kenere uru kai ndirakenera uru rĩ akire gutio confirm ugo niguo kurathiega ndakwira uyu ni arendete kuhurukia kuruga no yamakaga kumaka kuruga no ahurukio no toro kigario ni kiarekaga ni kumakio kurorera thimu iria na gacoka ino irahingurwo ikona turimbo turia danza ya Wanjaro Wale turaire goko irongoria wa biocenjia Kristi tucirkia kwina thimu ingi bado kwina thimu ona teno ya ngugi ino ni thimu ya bata muno iyo na ni thimu ya goro baile ino ni thimu ya goro muno no twina thimu nyingi cia goro tare ngugi thimu iyo thimu ya goro thimu no dirarega ne ya goro thina tigoro thina ni haha tare uri ta mwiri atiriri ngugi ire ko sirigira rimwe yes tareke ngwira atiriri riu wewe wega urakenera ugiko uguo ta mwiri atiriri nigetha tukione thimu iyo yake uri guka uguo phone please umwiri atiriri mweri wa December twina offer good the good advantage reke ngwira kwina offer uko wa phone please bora thimu ina yakwa nguonie aikorwo we content creator we hau uguo na ni wendaga thimu we wikara chonjo ni tondu tugubangithia no mbere ngwirite offers iria ciekuo phone please Kenya manakore ni hinda ria kuria kuigira thimu we kundu kuria guothe uri thiini wa bũrũri witũ wa Kenya tondu manakore ni ati thimu ni rikitie guthondekwo nigetha gutigira mundu wothe uratwirorera ni agia thimu o yothe angienda phone please mekite nigetha gutigira ati no wagia na thimu phone please manakore ni marengete mathogora mao nigetha kuhe mweke we urenda kugura thimu either ku upgrade thimu yaku either gucenjia thimu yaku either kugurira mwendo waku thimu either kugura murata waku kiheo gya Christmas woka gwa phone please Kenya thimu ciothe ni ihuritwo mathanwa bei nigetha kunengera mweke we wa kugura advantage ya kugura thimu gwa phone please Kenya ni ati guku ni kuri na mirihire ngurani wa mbere ni kuri na kindu gitagwo ripa pole pole ugu ni kwati no kegwa phone please Kenya u identify thimu na wari ku identify thimu urihage oroka hora number 2 aikorwe na thimu yaku na ndikirira kirisa muno ni thimu njega na phone please ni korwo heanite mitaratara ya thimu ire singikorwo singigira thini wa trade in no ukegwa phone please Kenya na ukagwa phone please Kenya utuike wa ukorwo ke ya thimu through trade in na ni mitaratara yothe ni igitwo ni phone please nigetha gutigirira ati we ni wakorwo ukigira na thimu ungenda kumenya kambuni ire korwo kendia thimu bururi-ini mugima na legit number 1 no thini wa Google Map ohingure kindu gitagwo phone please number 1 nduka ya kwendia thimu legit thimu ya kwendia thimu iria original thimu ya kwendia thimu iria cia gikiro kia iguru itagwo phone please Kenya nikio tonda kunengera mweke uyu we uroka we nja ya bururi we wi Kenya uroka kwenye kana gucera muciari ndugetikira ukorwo wina gathimu kararisa take advantage of the opportunity nigetha ukegwo we thimu yaku na indo nyingi muno turathi na mboko tukendia phone please no marakwira ni ati mwana waku ndirabatara ukorwo githaka na thimu yaku ni mokite na kindu gitagwo tablet cia guthaka na ciana ukanengero tablet ya mwanya muno nigetha guteithiria ati mwana waku ni ekota gukorwo agithaka na tablet ina CBC thiini wayo nikio tuhingurite mwekio nigetha gutigirira ati we urathi na mboko gutwirorera ni wagia na thimu ro yothe na tukwenda we uratwirorera utwire atiriri ni thimu iriku irenda na ikorwo hena mundu wi hau uguo aturi ni thimu iriku irenda twine heo mwaki tuko tukihe andu akuwe korwo wi hau uguo na ni wenda thimu turi ni thimu iriku urenda na turie ciuria ciothe iria ukorwo ukiuria na tugucokeria ciuria ciothe ta thimu iria yothe ungienda nigetha tugutwarithie wega ohore mweri wa December turoga atiriri mundu uria ukugura thimu ya ciringi 30,000 icio ni 30,000 30,000 ni turamuhengera earbuds nake uria ukugura thimu ethi bei ya thi ya rungu wa 30,000 turamwikira nginya protector turamwika imagine uyu twina offer icio cio protector ni ndu unaigwa ndangimenya tondu ni tuthie wega protector ni riria inyitagira thimu yaku na ingikua ri ingigwa ri igwethi ri na igwa ndingika ati gicicio gia thiini kaka gekagirwo ha iguru kaka nyonaga gakiguthwo na nyundo yes ni tureka uguo ni turaheana earbuds ni ndu wa mundu wothe kugura kiria ya 30,000 na kiria ukugura ya bei ya rungu wa 30,000 tukamwikirira thimu yake protector no hore ni Christmas wikore ukiuma guku nginya na kamutu ga Christmas content creators aikora na content creator ukota guthondeka video and amekire platform oro yothe no ekire Facebook no ekire YouTube no ekire X no ekire kundu kuria guothe egwikira ekoro ina views milioni 2 uraheo eta iPhone 16 Pro Max wa meri twariga milioni 2 aru nginya tani na ni ndirakiandikirwo guku ingi gutha ithatu riu no ukurengerwo haha ukuiruka nayo ro riu thondeka video ni ngwika uguo tona ni ndikire muhuthu
Ai, ndio twatara na baba Talisco. Kwemwe. Yani mundu ucio mwendire biũ. Abathikiririe aikorwo na mundu ugukorwo ena athondeke sitagwo content either mikire YouTube either mikire X o kure guothe ngimikira ikorwo na 1 million views uraheo Galaxy S24 Ultra guy 1 million. Yeah. Nani gugwe TikTok asima koragwo. Mogothaga million nyinyi. Ni serious ro ni gutha igire. Aguthitari. Thikiriria aikorwo na content creator gukorwo agithondeka nyamũ ya phone praise video content na ikorwo ina phone praise na yone ni andu 800 araheo Galaxy A55. He aikorwo hena mundu kota guthondeka content either umekira TikTok either umekira Facebook either umekira YouTube either umekira kure guothe wika uraheo Galaxy A55. I think twagirire gukorwo nginya twira ibuku TikTok. Tathikiririe wengi aikorwo hena mundu guthondeka video either ikorwo ina andu either umekira kundu platform icio ciothe yono ni andu 500 uraheo nyamu itago Infinix Hot 50. Yeah. Haya. Ona andu ale makinyagia 300 wathondeka video na yone andu 300 either in your platform uraheo kindu gitagwo Technospark 30C. Imagine thini wa platform yaku takiwe twakire tunyamu guthaga ndagika. Imagine ndagika iri goko ne ndona mweri wa December ngeinuka na kiria ta 3 ndimo gwendie mundu motho uragitha kana mutumia otindiria kiariririo muthi ni atigirwo na muthuri athie na no we mukenu ni gutigwo ate muthuri athie na matharaita athie na matharaita Dubai itharaita kana matharaita ndireka athie na matharaita nimo matu ani ngakiuga atiriri gikeno gya koitheti kiu ngugi wakaraja itu ruria woiguaga umuthi ni unjiri ukenete. Haya, back to Garoia. Garoia Junior ni tweraga kuigwa ndeta ciaku no gitoki geu na Rigi Junior kite kuria Murang'a County no kathini wa Murang'a County na akirega ni kwaria to we tondu wari hori what happened muthenya ucio kuria Murang'a County kuria ihura riu ri ithuĩ twatindire service kanitha-inĩ wa Eid Murang'a tuma kanitha-inĩ wa Eid ri tugithie kuona muthuri wetagwo DK wa Mariana oya gĩcicio wirore niwe ucio koina nyimbo cia muthugutho tari kigocoro nake imagine ndigwa te uko ne guoko kwa Ngai ne guoko ekene kiara kia Ngai tama kana ni barua ndasi barua ndasi no ni urenga kabaya tukirie riria ngaro yaraina kigoco kuria ri akogo aina kuina aigeta maitho ndungiuga ni muria thimu ko tokira gutakaria ngaro ya witũ thimu we love him so much ate ngaro ya riwe he mundu wagoririe atiriri kana ngaro ya agathie matuini ndangithie tondu riri riria ngaro ya aratoinira kigoco onaga uko ni guoko kwa Ngai ni guoko ekene kiara akwagiciria riu thimu yaku thire na muguru kiri riu ni kiro akoro maguta ngaro ya nyama atongagirira no riu gikuga kimenya ni mari kuongagirira riu ni ngitangathaga ngogagirira no ngaro ya wendo nyua maguta nongagirira maguta na njira nguhi ni wiguaga rimwe mwiri ni akiro nginya hakwo maguta niguo hakwo niguo turaria kanitha-inĩ witũ ithuĩ tuhakagwo good ni maguta ena mundu tawe no nginya hakwo maguta ranunga mavitu ndwara tawakanja ti mundu ranunga the ningi kagoto kana nyanya imagine muthuri akinuga taruga themba ri sebwa themba nuga ndufia ego tora birika macani ego tora na birika sebwa themba nuga ndufia ni tora na birika tora heaga bebe top side era mundu ranunga kindu kiega tani kiugo tani moni anunge maguta tani ndetana niyo wire yaga ni eure no tuhotane no muhotane na kabwenye gaka goti gaka akalutire ko gaka ni gakuonania riu uria 2027 of course mubuge wako na sibukia riu reke ngui ugeta honorable nona gaka honorable Garoia Junior nona gaka niko ne Garoia we
Ugokira tene. Ugokira tene. Ndiraumire. Haya riu niki kwahanikire hiyo kwari mwari kuri. Twarikia kuria kwandike. Geria kureka point yenu. Ugokira tene ugokire igua. Niĩ no ĩnjikagĩra Ngai. Nĩke ngwĩre. Twĩkwandĩkeire. Ngĩherera mũnene. Ngira mũnene atĩrĩrĩ. He mũrata wakwa wĩtagwo Martin wa Janet. Nĩtumũgerere. Tũgere hau ũguo. Ĩtwo nĩ mũrata wakwa ndũyũ ona Wanjirũ. Ena igongona ndikwa kũmwĩtĩra Moses Kuria. Kana tiguo? Kana. Rĩu rĩ. Iyo nĩ ahĩtũka wa Karanja. Rĩu rĩ. Nĩgũcea video haha. Watene thoma. Rĩu ngũkwĩra atĩrĩrĩ. Ngira mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Wĩyũkĩra Rigathĩ? Of course. Ũthikĩrĩria hau ndĩgakũhĩtũka. Nĩguo gokire gĩtĩ nĩgetha ndeto icio rĩ ndĩciunĩre njũng'wa wega. Ndikarĩte wega itaire mũndũ ũrathumbũra. Rĩu ndikwĩra Rigathĩ rĩ na agĩtĩkĩra. Nona Rigathĩ atĩa we? Kĩmwĩra atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mũthuri ti Rigathĩ wa Gachagua. The former deputy president witũ. Atĩrĩrĩ. Mũrata wakwa wĩtagwo Martin wa Janet ena igongona. Martin mũrata waku? Mũno. Then by then. Mũno na no mũrata wakwa. No ũgati mũrata wakwa. Kĩrĩ mũrata wakwa mũno. Rĩu Martin ena igongona. Mũnene tũtigĩrĩre harĩa Ihũra stadium at least utige wakirugama nake utige wakirugama na muini ucio na menya nyeko guthwo ringi macio na maria waguthirwo kana macio no na mundu ucio guthitwo merire wanjiri ti mega kana matano ureke gikuhe horo kimwira tiri no ni gwende koro surprise koguo ni ndiahurire Martin ku wathia go surprise Martin ni Martin umureheire mugathe reke gikuire twakinya Murang'a town ri mundu ucio ni mwende Rigathĩ Rigathĩ ni mwende twakinya Murang'a town ri andu kimumure ni nyikurukite gicicio andu kimumu yaya kinyo mobilizate andu acio ni andu kumwenda no igwa ngina matiui ale matiui ati kana nyaroka ni andu kumwenda uguo tugikinya kiharo ri andu marona musafara so andu maraugiriria kindu mata ni gukena no mata ni okire iyo na matiabita kumenya hale gitini uguo ale mekuria amegitini ni ori nduru kerere wali na thimu hindi yo rugi atweire by the way ugiatweire rugano ruri ruo rutu atweire to thimu ni airwo ya kirere iyo na nekio kia pole president no rire yakwika iyo ni kakena muno ndo thimu ni akwira ki yu ni kinu ni nditindaga ngioni andu atiki na matunda thia magogori ni mena fujo ni ndithia magogori ni mena fujo tawe ngario ni ruthia gaigogona kerio giti akagwa haya agathi gogona agetwo kigeu agathi gogona akagutha kinyanya agirwo tire meri mariko ole kana ni gugucenjia ndiroko na itare mwite ona itare mwite ndi mundu ko mwite ona itare mwite na hau riu ngaro yari munene nyakinya kiharo ni boy kinya kiharo we wari ho leni twina kya taini ya mbere ta mundu ajite atiriri oko tireni ya mbere ni ya keri we wikara raini ya mbere kana ya keri ya mbere kana wahitia ya mbere ni ya keri ya ndongerda gikorwa ni ndigikara ya gatatu era gyo ni se ndongerio ni weherio red carpet oh no kerwo wagire uko wira iya-ini na ndigethi wa Karanja nini ndiakwira ndigethi ona bisara ngaro ya na horo bisera oneka onagia munene nugu onagia munene nugu ndio munene ni horo wa kiria arenda gutwira ndi aramuonia nugu ndikiera bisara oneka munene igira andu akoro kwina ngoma ngai aigire andu mena ngoma mathi maderifo muti mundu Kenya utari na ngoma aikarite na ngari ya kona akona ta maka yani andu bururi mugi mawirorire ngari yake ni munene nugu imagine ena ngoma ngari ona ni imagine ko kwiririe president ukamonie nugu akenete gwekite ugu hindi yo ithiria kwirire kwaragirio ga topic kariri ka kuku ni kuri nugu wanyita na nyu nderu Murang'a ni cia ngina ni cia koraga andu aya wanyita rugo twi hau uguo ri ukirwo horo wa theru ri topic ya githira o hindi yo ri area theru mwaragia na munene githungu riu ndahutirie munene nya abotige na theru ni ga tucoke horo wa thimu-ini abotige mwaragia ati riu na mundu ta munene monanite iyo guturaria githungu first of all the first of all
munene murata wa haleluya you know Garia ni wege sugoi Martin ni wewe Leo ligejire igira kiharo twakinya kiharo twakinya kiharo ri Martin agaderegereirie undu tocio uri andu mata Joyce wa mama niwe wainaga we wari iguru acikite Joyce gwe hoi andu makiingira ini gukena twakinya njuku wa iguru ri to ni mundu mwende mundu ucio ni mwende ligiji twakinya haria njuku iguru ri oriri aigira njuku ari mwana kia kira MC microphone ndikaneno kanegirwo nao kamwana ke hau ri ndileke kauge wacha keta kwa MC siji what wapi duru katana merekia ri microphone yakanjitwo duru ino ne kuhoria horio ne kuhorio na tukui na duru ne kuhorio ya horio no nyita ni ani ni ndireherera tondu nyigi ngakirwo ta hindi ya kajimia tiriri nida wa igogo na riende ona rigia keja garu echugwa microphone no nyita gitithatia nini ngira methu inyo kai hau mwina karongo athangwa to nyigi ndikora gutireria tiriri thira muranga gutunya na microphone datunya na microphone how do you feel uigua gati ugitindo ugitirendi okwina igogo na okwina no ungiakoriririo bururi uyu ndui na kindu nduri na kindu no gutire mundu to by the way garu yenda icindire na thimu yes by the way bururi mugima no wigarire na thimu gutire mundu na ndeuma ha nayo na nikio tukwirire uke o bururi ucio uyu ati ndari na thimu manyone nayo menya kuri aruta ki kuri aruta thimu na kuri na kuri ngorete wanjiru reke ngwire ndakena muno bote kire buri wa kuraya ani garu ya no ngokuye thani no na ndirathi no herere garu ya no herere no riri kire ndeukianirira akena ndungiakwanirira ndungiakwanirira Wanjiru ngugire kengwire ndio nawe samani uguo kipurani jamani kwanirira ndurie na thenge andu atiriri wakaranja hana ngamera ithe mundu ungi angigikora hau ri riu no cio wi Dubai ndi andita ni tendetwa kwa hana atia andu magithia hau ri ni wera uyu ona acia uyu baba muramwita baba u baba ti no amwira we ndono cio ni choki ndakenkiria we nawe nie nda mundu muraihu uguo mundu tari mwari Ugu yeto tingihota na tondu rugo na hana gathemba ndubia waritie ma waritie ma ni ngaruya ndimwendete ngaruya ri ni ndimwendete tondu fiu ri tanu riro ria ni ndutaga ba kwendia thimu ri ni andaithagia muno riria arendia guaya na thimu yake ikoneka ndirakwira atiriri tondu ni ndireka campaign muno guku na ni nyambe neyo uyo tondu thimu yo ri ona itoya tekiri itokite guku gwa phone place ri ndamionire na ngaruya uguo ngaruya wira wake miro ria ndutaga nini unyendagia muno no kahekiria muno gia kwendia tondu atindaga o afuri mwendia wa guoya thimu ngaruya ona ngikihoro wakioya aramenya ni hori tondu abati ngai kare ure indo dia kwendia taru ndama wa mobile ri thimu teo ya ngaruya no yake tinda na hiro ni John ya ndametindaga hinge by the way no confirm ati ona ndama wa mobile spares aguraga thimu ciake guku gwiri andu mari thimu guku Moses Kuria agurire gwa phone place agurire guku niguo ndama agurite thimu guku he mundu witagwo Maina wari muru agurite guku he mundu witagwo karango wa muraya agurite guku na kai maitha wa muraya ni mwenyihia ngugi itha wa muraya ona ndungikiuga ati nayo matigano umuri ngai ndamehikora mbere ya andu itha muraya ni mwenyihia riri reke ngwire ti kunyihia ti kumwigirira karangu thimu yake ya guthiera iburi ni teno ino iretwo Samsung itagwo 20k S24 yes 24 yes no na 24 niyo e kamera njega kana 23 sio the video kia 24 riu ya karangu ri ici ingi cia kuhingura ri hakinye no horo wa kamera ri ndikiona neno so karangu ri neno onayo agurite guku
kegwire na alafu area ngiri aborere Wanjiru Ndikiria mwaro abotige na rikoro John Hana gikinyamu kiu kinyamu giki karangwa curagia nakio guo ri area ngi ya kuhingura ri ndingiganira hau athondeki caina ri matiaririkanaga atio no ithie live no rugaga karangwa ko nayo ni teno area thia no live exactly ni weno nwanyita teno winayo no ru nigetha hote guthoma comment ri na hote kuona thimu cikiingira ri na hote kuona YouTube ri na Twitter ri akoragwo na gikinene tondu nyohota kuingira ciothe hamwe riu ni kiroragira nakio twi hamwe ni kiroragira nakio kiu so na riri murume thinde turakiendia thimu na tutiagitue gwatuika nginya thimu yaku yumite guku gwa Phone Place Kenya murume ne Dubai twi live tukiendia thimu ndakiona thimu ya Muheciri murume ndire kengere ni njokete kwaria na nene no ucio murume ni we mutongoria munene muno ru ni ndiganite na comedian nene negwe amwenda mugeithia ni kumuhuria geithania neo wenda kumenyana na nene kumuhuria ni andite kine tukimamenyithanie abawedie thibu garia acha reke umenyithanie na andu othe kuria guo kwa Facebook ni twageithio ni munene witu witagwo Moses Kuria ni uyu wakaraja tarora munene twageithia wakaraja twi live ani arakuigua ni boto wa nduma asa ndungikigweta mundu ucio twa Phone Place ajira atiriri no mwihokeku izinde na ngugi wa karaja ngugi wa karaja ndi maga munene bote ajira atiri ati agutuma ndagwitikia mumo igatume muthuri riu aroiga atia ni akinyire kana ndega iguru ati akaina wifi kundu iguru no bado jire Wanjiru ya no mwihokeku ndio ni kugatia no kuratuika ati ni akuire matharaita bagi-ini yake munene ngwire ndega muthuri mutu munino hote kunyita mukonde no jire Wanjiru ya ndanagitigo hika ndeiki munene ni hana akirumba riu ndirahurira nginya nene twikiria tio ndia thank you muno aya asante thank you so much asante sana ucio twari na Moses Kuria ukirumia thia ngikiuga atia ndaigatiriri ndaiga komaga ni murage Kuria kurigithania murage na Kuria ibo mwathani tajira terere aragira mundu metha mbere ya thu ciake na tikare ya kunyithania nake iratiriri ringithania murage na Kuria ukienda iratiriri reke nyambe njoe thimu ino oi nigetha njiri atiriri icio no akirumba awoge nginya Kuria icio no akirumba ai kuria munene na mukaria ageithia macambiki mwageithia Moses Kuria no ni radio kihana bebe topo na kamuri gaku ni kathite na mbere kurwa gikati yakumuhenia ndiasirimite amwethire kidai ko wari aki yakumuhenia riu nito gutigana na ngano riu kwa na mere Lincoln anali tuli buma najita Lincoln yedo ni majita Lincoln tondu riu ni ndiuragirwo ndira wana evangelist wana evangelist kete kuriro mami ni kunjirita ni urenehete no menyate no ke umwe twa evangelist niguo thiete kuhana wakanja tira matharau ucoke nyemba Rose Ndireke ngwire ketho gye mwire to cio mundu arenda kurokera chia seed icio ni ndu chia seed no ke cardinal ho icio ni ndu icio ni ndu andu marajita ngai ngugi no na tondu rona tarira ndiragititwo Lincoln ndia kwiria ndeto icio njikirite kihudi uguo ri makaje metanire evangelist ni uria wa kunyitana ni okite
inde mundu ngai ararathima Rĩu ona opportunity ya kũigĩra thimũ kuma gũkũ Phone Press tũrakwĩra tũramere nĩ ihinda rĩa mũndũ kũigĩra na thimũ yake na twĩna offers mũthĩ tũrorete Christmas na tũkwenda mũndũ wothe ũkĩinũka gĩcagi nĩ wega wĩtĩkĩre kũinũka na thimũ njega na ũke gũkũ Phone Press. Imagine Phone Press Kenya nĩ marakũhe opportunity yaku ya gũcenjia thimũ yaku gũtira makare wĩ mũnene kwa bũrũri wa Kenya kana wĩ bũrũri-inĩ kana kũrĩa guothe ũrĩ rĩu no ũhote gũcenjia thimũ yaku gũkũ Phone Press na kĩrĩa gĩtũmĩte meke ũguo mareka nĩgetha gũtigĩra atĩ thimũ iria ciothe ũngĩenda kũgũra either nĩ Redmi either nĩ Samsung either nĩ thimũ cia mĩhĩrĩga oro yothe ciothe nĩ irĩkĩtie kũringwo ithanwa nĩgetha gũkũhe mweke we ũrathiĩ gĩcagi Christmas ũkorwo wĩna thimũ njega. Number 2 no ũke gũkũ Phone Press no gũkũ Phone Press woe thimũ ĩrĩa ũngĩenda na ũrĩhage oro kahora. Andũ arĩa makorwo mũgĩka content creation mwĩna opportunity ya kũigĩra thimũ ngũrani rĩu kwĩna opportunities mũhetwo nĩ Phone Press no ũgĩre indo cia kuoya video gũkũ marĩ na camera marĩ na citagwo thimũ ciĩna kĩrathi kĩa igũrũ ciĩ gũkũ nĩgetha gũtigĩrĩra kanyamũ karĩa mũndũ athiũrũka getagwo atĩa gagũthiũrũrũka ũguo kĩoya thimũ ũguo na kwĩna stabilizer links ciothe ciĩ gũkũ cia thimũ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo magĩkinyanĩra. Ndeto njega nĩ atĩrĩrĩ nĩ wega tũrikanie mũndũ wothe ratwĩrorera atĩrĩrĩ atĩ rĩu content creator oro wothe wambe ũnyite haha ũguo content creator oro wothe ũkũhota gũthondeka video na attract million 2 kau ndio kana anyita Wanjiru wa waya attract million 2 yani 2M views ucio ekunengerwo iPhone Pro Max 16 wow thimũ ya iPhone ũhota gũthondeka ka video rogothe we ũratwĩrorera mũndũ wĩna iPhone ona ndoragio atĩ nginya atĩ kũkahika rĩ gĩcagi au gĩcagi wĩ kũinũka wĩna thimũ ya goro tata wanyu ndangĩkũria kĩũria ta kĩu aba kũmaka ana gogwa na butoa onete iPhone ndũngĩũrio nginya ũkagĩa kana rĩ Mwezo nĩ ciũria tũrathiĩ kũrio kũrĩa gĩcagi ciũria ciũragio andũ mena tũbara ũngĩhota gũthondeka video ĩyo no nĩ 1M 1 million na we nĩ ũcikinyagia ihenya na ĩkorwo ĩna Phone Press no kũrĩa kĩendia Phone Press ũraheo Galaxy S24 Ultra imagine ũguo tu thimũ ĩyo ũkanengerwo ũguo iki ũngĩthondeka video na ĩkorwo kĩ attract views 800 ũraheo Galaxy A55 wow ũngĩhota gũthondeka video na attract 500 views ũraheo Infinix Hot 50 imagine wahota gũthondeka video nayo no nĩ andũ 300 icio nĩ athondeka goro mũthenya nĩ ikona 300 ũkaheo Tecno Spark 3C ndũ ũgĩthondeka ngima ĩni makaranja withi iko nĩ ũragĩakĩire mũkũrũ rĩkia kuona kũrĩa ũtindaga ndamũrano amenya terere amenya gakana noko gakahinga ndarĩ iko gakagorokire atĩ akana gaka ndĩkuo na ikorwo we hau ũguo nĩ tũkwenda gũtũria kĩũria as long as we hau nĩrenda gũtũria kĩũria either kĩgiĩ thimũ yothe ũngĩenda kana tablet oro yothe nĩ tũgũcokeria ciũria ciothe ũngĩenda tũgũcokerie nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe maku nĩ matuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. Hena ũndũ ũngĩiguĩte ũkiuga atĩ kwĩna offers ciĩkuo wagũra thimũ ya ngiri cigana mweri ũyũ wa December tũrorete nginya tũkarora mũrĩmi mũnini mũrĩmi nĩ kuga atĩrĩrĩ ona we ũragũra thimũ ta ĩyo ya Karuya ya fold rĩ kwĩna thimũ ĩngĩ ya mũrĩmi mũnini o smartphone thimũ wĩna thimũ ya ngiri 30 twĩna kĩo tũrakũhe kĩa earbuds nĩ tũraheana iheo icio wagũra thimũ ĩrungu wa ngiri 30,000 nĩ tũrakũnengera nĩ tũragwĩkĩra nginya thimũ yaku protector for free na ndũkariganĩrwo atĩ nĩ mweri wa December na ndĩrathiĩ na mbere ngĩkwĩraga atĩ December andũ othe manungaga mĩgate andũ othe manungaga cabaci December na kwa nĩ gũtiaruga gũcabaci December nĩ gũtuga atĩrĩrĩ gũkũ gwa Phone Press biũ rĩ no tũkĩmahe earbuds na tũmahe protector ciothe twage mũtu wa ngano tũtijaga mũtu wa ngano koguo woka gũkũ gwa Phone Press na ofa ĩno ĩrambĩrĩria kuma mweri twerũ koguo andũ meharĩrie mũndũ wothe mũthio gwa nginya tũrĩngie December mũthio ndinanyita woka December-inĩ rĩ wagũra kĩrĩa rĩ thimũ rĩ mũtu ũrokanĩra ndikuwe turuga to nĩ thigũkũ rĩ andũ manugaga mĩgate rĩ na wewe uma gũkũ kĩnungaga mũgate cabaci koguo tukoiga atĩrĩrĩ ofa rĩ ĩni ona nĩ tũngĩkĩre mũgate mĩtugũkũ ofa ĩno ĩrambĩrĩria mweri 12 nĩgetha ĩthiĩ ũguo nginya tũinĩkĩrĩrie December koguo woka gũkũ gwa Phone Press ndũkamake mbeca iria wĩna cio nĩ tũtarĩrio mũno nĩ wakaranja twerwo nginya kwĩna lipa mudogo ũkawoe thimũ yaku ũriuma gũkũ na kĩheo because we are good people try sure atĩ nĩ wega tũkwĩra advantage atĩ no ũhote kũgũra thimũ wĩ kũndũ kũrĩa guothe ũratũra bũrũri wa Kenya ũngĩgũra thimũ yaku
yaku guku Nairobi na matura maria marigicirie thimu yaku igukinyagira the same day no ngigura thimu yaku kuruta Mombasa na Ikuru na kundu kugikuna nene thimu igukorwo igukinyiria thutha wa mathaa 24 koguo to nginya ati ugure guku Nairobi no make order online no make order online ukorwo kigia na thimu yaku koguo ndi Mombasa ri niguo ni ndagura thaa 10 cia hwaini koguo kumiona the following day ni ukorwo wi nayo thaa 10 cia hwaini uyu ungi ni ukorwo wi nayo nigakorwo ndi nayo ona before ni ukorwo gukinyiire ngira mundu wa gwitwo thubukia ni seriously nginya mundu wiku kwa nyuthu Wanjiru kwa nyuko kana niko gwitũ ni Murang'a kanda ndwete gukandara kwandara ni mathaa meri gavana anaire ati mutumia uria ukurituha Murang'a ni ari heagwo ciringi ni ho Wanjiru ena bata na mundu uyu nona abo na rĩo ngũgĩ tondũ rĩrĩ ndia kwira arayo pesa cigana ithathatũ ni kabangĩrĩgi na nikio Wanjiru ena bata na mundu uyu ũrĩkũ uyu uma ha mweru uyu murehire Babati yes ani kabanga kĩrere kairitu kau Ningere na tore gitunganaga guku kiruta wira gwa Ford Play tratungana na tumere tiri mundu wothe ngenda gutwira kiuria giothe ngenda guturia anything kiuria giothe ngenda guturia either akigi phone press na basi tu phone press no secret how thimu-ini yaku na ni generation na kiuria giothe ngenda guturia mwanyitana andũ ni maroria atiriri Wanjiru kwa nini unashika ngaro ya mkono ni unyendete of course kamera mari na munyitare ngai ni menya ngaro ya kwetereire no ni urona kari roigwa uru no ni ndu nyendete ariko uguo ni undu wa riri andũ cia kufiru nawe no ndu nyendete iki uge ugo ti kundu tungitwarana nake ni ndu taine tukiruta kwa masiri mara machi ngaro ngaro yaka ya hakaga kirio uyu aya yago asa ni original asa ni hakite ni guciarwo ni bishop inu ndirakwira iki kunyita we hakite nyamu yo no ndakwa ni guciarwo ni bishop no tukugire muno ni guciarwo no mundu na thimu yo ya ngaro ya ri ngiakuyaka ndirwa horo thimu bisa ni ngaro ya uyu aura mundu utatara kuona kwaja niwe wanyaniranire na Moses Kuria by the way ngaro ya na ngagucokeria ngatho muto no na riu arahurira nginya agagutigana na guoya agagutigana ni ngai wale na guoya ta hiti yaratuona rai ni muri hinya waku wanyu riu ri ngaro ya ri thimu ya mbere ahuririo Kuria ta koi kedemuta Moses Kuria reke kwire bateja uthie Dubai andu no guo marathika Wanjiru ri ke kwe mucene uru ni mucene ndiake mutware Moses Kuria njamba ya ruriri riu Moses Kuria ri Wanjiru kumutwara hau ri ngimwera atiriri ikogwe munene ri ndona ikire atumai kureke munene kire mai wi haha atiriri atanakira hau munene ndacambagwo ni andu oguo mundu ucio angirio ni ndakana ethui igikoro njere na niki atumaga kwire we thio ukamusafu ati nigetha nyendie guoya online hindi yo ni rani ri nyitite gathimu atia nayo bote ri ina guoya ari akinya he munene to reke kwire bote ina na tahiti bote kuina araini na niki kiguoya andu baroria atiriri kari ki utaranjuria ndeto ciake nigukuria ni ukujuria nigukuria tamakana no wiharirie gucambia mundu rume ucio ngai irie kumucambia niki andu metereirie uria nguga na ni nguga riu ri bote athire Dubai ka mutanathie nake ndirauga atiriri nigetha njokie ciuri icio ciothe tondu andu gutiri undu ngimetereirie Wanjiru arauga atia okuru kwi andu manjiguagira tha ni atumia ngugi ni uragirwo thimu ni atumia makanjira woi me mwana munini muno ona ndonete thate na mundu akinye thate niguo ka gicagi Ria una okinyetie miaka thate tia utindokegio ni wendo Nairobi thi wake kwanyu maragwa ni ona giko wi muiritu ire babanyi utindi muciari angikuma handu hanini ya gwaka riu weno wake gicagi wina miaka thate ndukubati gutindokira andu ati uria warerirwo na thina uria hikite maita maingi bibange so ciana riu ni igikurire thie wake gicagi ithi wake kwanyu muthe wanyu ndangikuma tubenjio no twiri twagwaka ka mabati ukona ha kwiyigirira wainuka riu ri andu ni marenda gutinda makimenya ndirauga atia uraiga ati ndugitwire kana wenda gutwira na cigana no ndiriuga torio ni host riu kuri ni atiriri Wanjiru we uhoro wa bote guthie Dubai uraiga atia ni gukenerera ngai
God is faithful. Yes. Tondu ni aramutiki ikiro kiu kiki. Ni amukiro. Ruthesi muthuri waku Dubai. Dubai nena Matharaita. Ni akuire Matharaita. Ni akuire tondu wariri. Andu ni bati ma accept atiriri mundu no arithi mwiri warahuke Dubai. Turamenya kana ndia kana one muithiramu kou. One muithiramu kou no ruti ari bati muithiramu ngu icio ciothe ri ndegwikorwo ningi aboeka. No Wanjiru turi mwega. Yes, tukazo. No nduri mwega. Tukazo kerika igatho bibire kikwire. Ucio uramujitaga teraini. Apotige. Agatharuka akauga. Ndũkũrĩire kanitha wa buru. Maũndũ maya matiarĩ ndini-inĩ. Tukauga atĩrĩrĩ, nĩ Ngai, tukona Ngai. Nĩ Ngai mũnene. Ngai mũnene mũno. Yes, na tukona mũndũ ũcio rĩ ena kĩndũ nĩ arathiĩ iki. Ngai nĩ amũtwarĩte level ĩngĩ. Yes, na ngakena mũno. Ndũkĩmwĩre congratulations, ndũkĩmwarĩria nĩ njũĩ nĩ atwĩrorera. Kaindĩra kana ndeto icio ĩ, Wanjiru rĩ, ti gũkena, ti ngatho genuine. Ngakũra ti genuine. Nĩkĩ? Ti genuine. Nĩkĩ? No na Wanjiru anyitĩte mana. Ti tondũ wa kĩndũ kĩngĩ. Nĩ tondũ nĩ njĩra gwĩka igongona. Nĩaramenya ndĩna kanyamu. Wanjiru o haha ũcio mũrehire. Haha thaa ici ti wendo. Ũcio mũrehire haha. Niĩ ndingĩrega nĩ nyendete Ngaruiya. Ngaruiya nĩ wendete Ngaruiya. Niĩ nĩ ũnyendete. Ta yoro ningi atũkĩtege. Yate ningi akĩtege. Na ndĩmũrehire gũkũ mwena thimũ gũkũ wa phone. Nĩ ngwendete bibi. Reke ngwĩre. Ndũĩ nĩ ngwendete. No ithuĩ tũrĩ mũira. No rĩrĩ ona tũtekũrora wendo kana tũtekũrora maũndũ marĩa mahapenĩte rĩ tũkendithĩria andũ acio maũndũ mega. Kuma thire Dubai marwetĩkĩrĩka kũndũ kũu. Haya, thank you. Nĩ tũtĩtĩoro wega mũno tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ũyũ nĩ kĩndũ gĩa phone place. Ũyũ. Nĩ araneo thimũ nĩgetha inyitĩ. Thimũ nĩ ndĩraneo. I agree. Haya, woka go phone place maũndũ maku. Tarehe nĩ yako ti ũtindoke ona nayo. Na tũramũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Rĩrĩa thina mbere gũtuonia. Tũrathi na mbere gũtũkurikenete woka go phone place maũndũ maku mothe matuĩkĩte sorted. The reason kĩrĩa kĩratũma ithuothe tũikarĩte haha ũguo atuĩka kũmenya atĩ phone place mena mwake wa kũnengera wĩra thina mbere gũtũrorera nĩgetha wĩigĩre thimũ. Either wĩ Kenya kana handũ hothe ũratũra bũrũri wa Kenya. Ũngĩenda kũrora kambuni ĩkorwo ĩkĩendia thimũ legit thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No thiĩ Google ici ndeto ciakwa kama maguta kana kuongerera. Just Google wone phone place Kenya niyo kambuni ya mbere ĩkorwo ĩkĩendia thimũ legit. Tũrakwa nĩ ihinda rĩaku tũkũnengere ũgĩe na mweke wa kũigĩra thimũ yaku. Kwa mũhiano angĩkorwo ethaga thimũ ya Samsung, Redmi kana thimũ ya mũrigo oro yothe woka go phone place tũrakũnengera mweke wa kũigĩra thimũ ĩyo na twakũhe mweke wa kũgũra thimũ ĩyo na thogora mũbacĩrĩre. Nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgĩthiĩ na mbere kwĩharĩria gũthiĩ Christmas nĩgetha ũthiĩ na thimũ ya kĩrathi kĩigũrũ ũhote kuona thimũ ya kũhũra matunda, kũhũra cabaci, kũhũra kazi ciaku ũguo ũkorwo wĩna thimũ njega. Na nĩ tũrakũnengera opportunity ya kulipa mdogo mdogo. Ũguo nĩ kuga nĩ atĩ no ũkĩ identify thimũ kwa phone place na identify thimũ kwa phone place ũrĩhage oro kahora. Phone place Kenya nĩ marakũhe mweke ũngĩ wa kĩndũ gĩtagwo trade in. Nĩ marĩ na thimũ iria macagũrĩte ĩmwe kwa ĩmwe iria mĩtaratara ĩigĩtwo no ũngĩthĩ no page ya phone place nĩ kuona thimũ iria ciĩkĩrĩtwo mĩtaratara-inĩ ĩyo atĩ no ũke wĩkie trade in. Trade in nĩ kuga nĩ toguo thimũ ĩno ndĩ nayo ngũgwa karanja njũke gwa phone place nengere andũ a phone place mamĩre ũrĩa mahote kũme-evaluate mamenye ingĩongerera kĩ nĩgetha nengerwo thimũ njerũ. Ũcio nĩguo mũtaratara ũrĩa ũheanĩtwo nĩ phone place. Number 2 gũkũ twĩna indo nyingĩ mũno twĩ nacio. Wa mbere ĩkorwo ti wega mwana waku gũthakaga na thimũ yaku twĩna tablet cia mĩrigo yothe. Atĩ woka gwa phone place nĩ ũkorwo ũkĩgũra tablet cia ciana gũthondeka no ũguo nĩ kuga atĩ mwana wa mĩaka 12 mĩaka 9 mĩaka 6 kwĩna tablet cia mĩrigo oro yothe no mũgũre gũkũ gwa phone place. Wĩ hau na wĩ content creators twĩna indo ciothe tũthondekete nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ we ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera na we wendaga kuoya content. Phone place Kenya magwĩcite tondũ wa mbere makwenderie thimũ oĩkorwo nĩ kwenda kuona mlipa mdogo mdogo, matawa ma kuoya video, macini cia kuoya video hĩndĩ ũrathiũrũka kũu ũguo ciothe twĩ nacio nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ we ũrathondeka content wĩna mweke wa kũigĩra thimũ ya kĩrathi kĩa igũrũ na gũtigĩrĩra nĩ atĩ nĩ wakorwo na indo cia mĩhĩrĩga oro yothe. Angĩkorwo wĩ hau ũguo rĩu tĩnda twakoragwo twĩna ufa kana sound bar cia gũtinda ũgĩthiũrũrũkia waya rĩu gũkũ gwa phone place Kenya twĩna speaker cia bluetooth twĩna sound bar ciothe nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ we ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwĩrorera nĩ wakorwo ũkĩgũra speaker cia mĩhĩrĩga oro yothe nĩ ũrenderia na bei bacĩrĩre nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ we ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwĩrorera nĩ wagĩa na mweke ũyũ. Wĩ hau ũguo na nĩ ũrenda kũringa mwaka na either ufa either thimũ ya kĩrathi kĩa igũrũ either tablet ya ciana tũrakũrĩa nĩ ihinda rĩa gũteng'era gwa phone place Kenya twĩ gũkũ mũno wa Nairobi
Bazaar House. Okay, first floor. Woka kuu ndio kuna Phone Press. Na no hore thimu ici cirahituka thiini wa screen yaku. Uria kiurio giothe ungienda kuria kigi Phone Press. Na uria thiini wa Phone Press maundu maku mothe nimegukorwo memega. Njitikire nyambe guhutirie andu aria metagwo content creators. Content creators uri wina mweke wa kwigira iheo mwaki. Aikorwo we hau no hote guthondeka video ya nayo no ni views million igire no korwo keri horo igi Phone Press no korwo gitari horo igi Phone Press ni Phone Press me harire gugutuga tondu me kunengera thimu ya mwanya muno thimu itagwo iPhone 16 Pro Max ndo amenye yo iPhone yeni iPhone ndakwira mundu ina iPhone gicagitha ngiuria kagea kana ri Ndogethi gecagia andu makora iPhone baba bakomaka wena iPhone ndungiuria ukiendageria guya kasi ugatwara muthurire tondu roneka ni wigite Tawatiri muthuri rafatara aya ukitoka guthondeka video ne yote ku attract 1 million views Phone Press Kenya marakuhe thimu itagwo Galaxy X24 Ultra note no thimu teno na thimu ino ni ngiriga ri kindu ukaheo just for free ukitoka guthondeka Galaxy video no ne views ngiri 800 ukaheo kindu gitagwo Galaxy A55 it's a smartphone it's a smartphone don't joke around eno niyo A55 ngorogo na thimu mihiriga yothe niyo A55 ukiota guthondeka video yo no ne views a 500 ukaheo Infinix Hot 50 imagine wahota guthondeka yo no ne views 500 no kura keri horo igi Phone Press umenye tete no video ro yothe tamataririe yete ningi woe video kiruga migate ni ijara gesara ni video ikoro uraririo horo wa Phone Press no tutagi how Phone Press Phone Press page ito iti Phone Press ni chukura ndugi mana yuri atiriri ugata gutukinyira Phone Press ugitukinya na mutaratara uriku yes ore ndugithie Facebook ore thaisi hau ena namba tukwandikire hau no thini wa page itagwo Phone Press ugithie Twitter Instagram juka na Phone Press makoragwo Telegram ugithie kono guothe ni Phone Press ni ukorwo gicamukira hau ugu na twira icon kwenda kumenya we are legit thie uthie kwa Google thaisi rore ndi kambuni ri kufuruite wa Kenya iri ndi mo legit advantage ati wa dikoisi heno ndo gutaragiria mundu agura thimu ya 30 uraheo ki wagura thimu ya 30 ri and above no ure aigana 80 ni turakwe kindu gitagwo earbuds twina cio offer na offer no nyambe njuge irambiriria kuma mweri 12 Januari nginya mweri 28 so take advantage of the season yes wagura thimu wa rungu wa ciringi 30 kiria turakunengera turagwikirira protector for free na tugatiriri woka gukua Phone Press mweri uyu kuma mweri icio 12 nginya 28 no nginya uyoke mucina ke yes so thank you so much wa kunyitoga ndio kwenda twethe CEO wa Phone Press yoke haha agethie eroreri Johnny agethie eroreri acoke ciire cigana ona haha uguo akoretwe bururi-ini mathiete akoretwe bururi-ini ariku ithuĩ turenda kũhutio nĩ maguta manja no kĩanĩrĩra ere andũ atĩrĩrĩ tũrathiĩ na wakaranja itũ na ngaruia nĩ UK of course yes Keke kwire ukwenda ukiorwa haha nigetha ugeithia andu ngina tigiti wa Njirũ nyarihirwo na kandera itagwo riri ni yakũrĩa na Ikuru iko ndagĩtarĩ kũrĩa na Ikuru ngwire itagwo Kamau net ndagĩtarĩ andũ mugamba ithu ndugu na we ngugi maiga no ucoki aria kamera-inĩ ĩrĩa no ni turi ndugu tini of course ndakihitha niki ndugu ĩyo rĩu andũ mareciria ona takire njuru kai ndiramereka we nĩ nĩ ũkomietereire ũmwekwe ngoja nawe nĩwonekaga tikau yake ndingĩ ngai agĩkume atĩ kĩrĩa ũkuĩ ũcoke ndingĩ ngai nomenye nĩ ndinyua njohi anjĩra nĩ thititimũrano na maruru urenda kuga ngũgĩ nĩ weragwo nĩ dada Sara ũyũ ũrĩ nĩ ta beberagwo John wa Phone Press karibu sana haha CEO haha nĩ arĩkia gũkinya haha tũgĩtũgeithia CEO ararĩ Dubai kurahanaga ati rari Dubai kana rari ku asa tayari Uhuru Park asa ari ja bururi ina video ndirekirite ya Uhuru Park igwe na igwe ndarari kuo na ugarari Uhuru Park itonga itire inegene tonga itire inegene bese tiendaga inegene mwari waro wani yake etwo Mombasa itonga itire
ine Nacoke okenaga takagoti. Magai muthuri ucio rumi okai. Ona gitoka ati agikuua bagino ya mbere. Ino ekuua gwandu magithie nja magithie ndege-ini. Gitoka githiaga uguo kuru. Ina natari to ne amenya riu egutinda kuria iguru. Kare kamaguru mahu. Egucigura na kuu. Ana igara twira rari Uhuru Park. Ndi turamenya piu ciu da. Ndari kuu. Na ndaretia. Imagine. Eko ni warari kuu. Ai ona tigani ri aria magithie. Amenye taburu ribo gimo amenye. Tuni kinya ndathie kahinda ria muico Kenya. Yes, karibu sana. Karibu sana CEO tugeithie. Nitukenete muno ni tondu wa ofe yo ulikitie kwe andu othe a Phone Praise na you can see they are so excited ni tondu wa kumenya ati mundu wothe agithie Christmas ni aguthie na thimu njeru na especially andu arĩa meũka kuma nja ya bũrũri moke gũkũ ni mekũigĩra na thimu abogeithie customers ya Phone Praise. Murega eroreri aitu hwaini wa muthi abere ndi mukeni muno ni live ino gwĩciria gĩte gũtheka ũguo Uratumisa kabina kunia bia One Eni oria ni andika ndarutia kamera to gũkũ ni ndekete arugwo mweri ngugene ndandĩkirwo ni oroba igwe ati tuka haha ndio mũndũ mwandĩke atĩre kanya aratumicĩte ĩkwandĩkwo niĩ agĩkorwo he mũndũ ramicite mũno gwĩci nĩ nyumũ ĩno nĩ wona wajiri Umenye nĩ thirikari ndu atindo kimuno o maragia na Ruto ũguo ndũmicaga Tora ũkũmica nĩrĩ we mũndũ maragia na Ruto rĩ na nĩ rĩmwe thutha nĩ Subaru rĩ tũraria na Gachagua ngĩkwĩre yani mũnene ndirĩ wĩra ĩnya ndakĩigua we wĩra ũguo na ndĩgire kawĩra ga kwendia nguo na gũkũ cia kĩrĩa cia mũtumba rĩu rĩ agĩkorwo we wĩra rĩ na kũgĩrĩ ona kiuria atiriri we inde nduri wira thirikari-ini ndirĩ yani ngaru ya gũkũ gũtũhama haha tũronire kamera aca mũnene ona nĩ tũkĩrĩte no mũcara ngaru ya no ndĩmorĩrĩri kamera-inĩ mũndũ nĩ abatie wĩra thimũ ya fold gũtirĩ mũndũ ũmĩhutagia ũguo ona andũ aya maratĩrorera nĩ nje mamĩhutagia makiuga ona ngaru ya ndarĩhire pole pole karibu sana CEO yes you know andũ maroria atiriri wa mbere kwina andũ aingĩ mũno maroria ũhoro wĩgiĩ thimũ ngũrani nĩ maũndũ marĩkũ harĩirie customers a Phone Praise especially tũgĩthiĩ Christmas ĩno rĩ wa mbere andũ ndĩ na bata no mũno nĩ tũgwathi ndũgĩtarĩria haha twĩna bata mũno na content creators tũrenda kwa ma empower na tũraugiria atiriri thimũ ĩrĩa njega mũno ya gũ create content ĩcreataga video citarainaina kana citarĩ na ci kana ca gũtirĩ thimũ njega na all the Gen Z content creators nĩ moĩ atĩ wĩna iPhone nĩyo yes iPhone nĩ thimũ ĩrahota kũ record video nginya ciaku cina up to 8K video quality 8K video nĩ quality igũrũ mũno ya Martin Red on ready nawe ũngĩkanyita ũndũ nĩ wĩtaraga mũno ti ũrora ndinde ngĩtangũra okay aja neti rĩo tuona rĩ we nawe nĩ warumia mũno content creator nĩ retagũra ici agĩkorwo he andũ mendete smartphone njega ici iPhone maciendeire gũkorwo cina very stable camera na good quality tũraiga atiriri tu consider content creator tuma appreciate na tũraiga agĩkorwo we wĩ content creator wĩ hau na nĩ ũreĩtĩkia atĩ uge atiriri niĩ ndĩ sure no hote gũ create video ĩhũre 2 million views video rarĩrĩria rĩrĩ niki kĩngĩtũma mũndũ wothe ũkĩagũre thimũ gũkũ Phone Praise wanyita na wega wa kũgũra thimũ gũkũ Phone Praise wa create video ya hũra milioni icio igĩrĩ tũrakũnengera iPhone 16 Pro Max na thimũ ĩno rĩ ĩnjerugia ngwĩre thimũ ĩno thaa ici rĩ market price yayo the minimum price ũngĩona mũndũ ũrĩa ũkwenderia nduka ĩrĩa ũkwenderia thimũ no nĩ ciringi 200,000 Kenyan money wanyita tukaiga atĩa andũ aya tũkũma support ũrĩa kwagĩrĩire andũ a contact tuna iPhone 15 16 Pro Max tuna S24 Ultra tuna Samsung Galaxy A55 kuguo rĩngĩ nĩ eroreri tumuhoini wa movie ati Phone Praise to have to support na nyuma to support na go create video icio
tukumusapotia kwa thirire undu wa keri tukaiga atiriri tiriganirwo niwe wi hau wenda kuya ko upgrade gathimu gaku nigetha mwaka mwe ndugathii na mbere ndugathii na mbere kuhuthira thimu ki eke ndugitagwo ni self appreciation self love unajipenda wewe mwenyewe wabe wiyende mwenyewe before wendete mundu uri ani nifatie kwiyenda no menye kwina andu meyendaga magakiririria no ni thaici hinda riri ngugire ni ndirabatara kwiyenda ani kio ndina makindi uguo thikiriria no menye before need tissue kwina andu meyora makehikia mundu akenjiki naye ngirige kitaga hau ngikejiki naye garu yeku ngikinya hau garu yeku ndigetekera Wanjiru akinya hau Wanjiru waya ekwenjiki naye aza rĩu rĩ nĩ hinda rĩaku rĩa gwĩcokeria ngatho ya gwĩcokeria ngatho urore mwaka uyu haria Ngai akũrutĩte ona kwaritu hari uge atiriri ni ni ngwamba ndi appreciate ni mwenyewe abe gutire mundu ungi ukwenda teyendete taru ngaruya ni ungenagia muno yes ni kwamba kwĩtĩkia niĩ ndeke ngwĩre kuria tukwari ngwĩre ma niĩ ndĩtambũrĩte biũ ndinitaga ũndambũre nyambaga gwĩtambũra nĩgetha ũcoke we rĩu ũndambũre atĩ ona ũngĩaga kũndambũra wa mbere niĩ nĩ njũĩ ndĩ kuo ono etia mũnene nĩ kũmũgana rĩu niĩ nĩ njũĩ reke ngwĩre John niona kora for president Ngai makabagĩrie ndamũgana reke ngwĩre hakinya nĩ kĩgoco ngwĩre ma hakinya nĩ kĩgoco gũtirĩ mũndũ ũngĩhũra kĩgoco kũngĩra ona angĩkorwo ũũ na ndarũgama ũrie nginya aya ona kana nũ ona rĩa ndemethio arĩ muoyo ndakinya ũguo nĩ kĩgoco ndaigĩrĩra no nginya mũrĩũkĩra twekaga ũguo tene kũrĩa St Andrews rĩ aya matanoka rĩ rĩu twekaga kĩgoco ndiarĩ mũciari ndio ndwarĩ kuo kwa igoco cia Ruthu wa Mũyũ we ndwarĩ ho kwarĩ Anastasia Karanja reke ngwĩre niĩ gwĩtambũra ndaheagwo andũ makĩhoya gũkahoywo nĩgetha andũ maume mũthiĩ no nĩ ndĩrĩnyita microphone gwĩka mĩnyonyo njike mĩnyonyo ndakinya mũthenya ũyũ ũngĩ wakora andũ othe makĩngenera to ũguo ingĩhĩtie nginye ngoreze njoke ngore Mũigai njoke ngore mũndũ ũgwĩtwo Gĩthae ũcoke mũnjĩre atĩ rĩu Heze nĩwe warĩ igũrũ ngoro yakwa nĩ yake njoke ngore Jordan njoke ngore Jordan kwa Jordan henduga nĩkĩ gĩkĩ wonirio kĩgarũrũka reke ngwĩre Ngai rwarĩa mũthuri ũyũ nĩ mũkũrũ mũno nĩ mũkũrũ mũno no agakorwo nĩ arĩaga wega na ngoiga atĩrĩ na rĩu arenda tuonane nake njemanio ndona kĩu tarĩ kĩrumi Mario nake njemanio ici kĩrumi na ndiarĩ mũciarĩ hĩndĩ aragweta Jordan no werĩ mũno na tũtarĩria ũhoro wa boni tondũ mũthenya tũtarĩria kĩu nĩ kĩrumi na ndiĩ ndigũkũra tũragĩtwarwo nja Ũroiga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ angĩkorwo atĩ nĩ ithaga kĩgoco itarĩ mũciare ngũgĩrĩ njoke na ibuku rĩa Ngai nĩ riugĩte ũrĩa ũkona njaga ya mũciari nĩ akahangũranio rĩ ndingĩenda gũtua mũnene atĩrĩ ũhoro wa thimũ niĩ ndingĩenda rũgano ta rũu tũtarĩria ũhoro wa thimũ we kĩu nĩ kĩrumi thahu na mũgiro sawa nĩguo ona mũgĩcaria njamani nĩ to nginya one njaga yaku kamaka niĩ nĩ kũneneha kaigana mũthuri ũyũ ũyũ arorete cemente ũyũ ndamuona we ũrorete we ndũĩ twambe tũtwarwo nja we ũgwĩthũkia tripu bandĩkĩte kĩratugo na neni ngũrĩo rĩu all the content creators mena opportunity ya gũka gũkũ na nĩ hinda rĩa mũndũ gwĩcokeria ngatho we mwenyewe tukauga atĩrĩrĩ niĩ nĩ tũramenya economy ndĩrĩ sawa tũgakũ encourage atĩrĩrĩ to nginya ũkorwo na mbeca ciothe wanyita no tũgũteithĩrĩrie ũsave na ithuĩ partially mũndũ wonaga 5,000 wiki handũ wa mbeca icio gũikia akaunti-inĩ yaku ningĩ maũndũ moke magũkore ũcirute rĩ cikia akaunti-inĩ itũ tũkũhe akaunti itũ ya lipa pole pole within mĩeri 3 rĩ ũko warĩkia kũrĩa gathimũ gaku gakwe self appreciate ũkũnengere gathimũ gatarĩ na kĩ na interest we mũndũ wĩ hau atĩ we thimũ yaku nĩyo biacara yaku na ndũngĩikara ũtarĩ tukakwĩra atĩrĩrĩ ũke gũkũ wenda iPhone wenda Samsung brand ciothe iria ũkwenda wenda Google Pixel instant bata nĩ ũhĩtũhe deposit ya 40% tũgakũnengera thimũ ũthiĩ ũkarute nayo wĩra tondũ thimũ kwĩ andũ thaa ici thimũ nĩyo kĩ nĩyo wĩra wao na ndangĩikara atarĩ na thimũ mũndũ ũcio rĩ tũgakwĩra atĩa woka gũkũ gwitũ warĩka deposit kau kanini tũgoka tũkũnengere thimũ within mĩeri 3 ũrĩhe pole pole nginya ũrĩkie kĩndũ kĩngĩ ingĩmwĩra nĩ atĩ niĩ ndĩrenda gwĩta mũndũ wothe
Garoia. Yes. Hidari raisi ya Christmas ri. Ndirathi guku. Ni ya kuonia wendo. Kule ndo rama gusapote. Ndiria kuonia wendo andu rema gusapote. Andu ria makoragwo hariwe akwi nawe. For example. wendo. Assistant ya Garoia. Weta dumugwete. Garoia. Yes, assistant ya ku. That parking. Muiretu akwawira. Muiretu akwawira Garoia. Shamba boy. Bashama boy. Garoia. Wajirwa waya. Wajirwa Ya waya. muiretu awira arauga atiriri. Kunia wenda uguo tuhu. Ana kana aracokia guo. Acokere mwana wenda mucokerie guoko nake. Tona tithia. Muiretu awira. Kile kugwete wega. Kana uramwira Shamba boy ni. Mana ndamwira Shamba boy ni akauga atiriri. Ndamutiriti mwaka turaruga nake. we tukathukie mwana were maica Gai. Akire John wauga. Karuge withi John wauga. Yes. CEO wauga atiriri. Ndire beno ri. Ndiko ndamwira ndukaruge withi ino wa mwana wene we. Ndire beno ri. Ni ihinda ria gutiriti. Tiga kugarura CEO aroiga. Auga atiriri. He is very clear. Ni ihinda ria gutuga. Good. That is niguo. Ni ihinda ria gutuga. Na waguthametha ringi. Ni ihinda ria gutuga. Tondu waguthoya kahauka. Ni ihinda ria gutuga. No hena guoya ndu akiria. Ni ihinda ria gutuga. Amenya muthuri ni athire na matharaita. Niho. Riu ara ciari marahutirwo. Niho. Ni CEO kwa. Ni ihinda ria gutuga. Niho turi arutitwo wira. Kabisa. Wanjiru ni umwe. Sawa. Wa muruti wakwa wa wira. Tonya ngenagia. Yes. No cithiti wira. Na wira ni wira. Wira ni wira. Ikuruga wanjikwa kiina. Office ige CEO. Office ige. Noigwa tukauga atiriri. Mundu ucio ugusupportite in those small ways. It's time to appreciate them. Guku gwitu kwina iheo. Kumaga smartwatch. Kasi igigiri na 500. Tauna ni ndiri. Wanyita. Ya kwa ijira. Kaisire. Sieta go earphone, tena sieta go earpod. Earpod. Tuna tu kuma to 1500. Uririkane mundu ucio wothe ukoragwo hakuhi nawe. Mundu ucio guthambagiria ngari Garoia. Kijana ucio urangenie ni kungweta. Uthio ugakoragwo ngari yaku Garoia gucainithirie. Wamira uguo kaiga akoni jamaa amenifanyia kazi poa. Andu acio ma appreciate. Maguria ka screen protector, maguria ka power bank. Wanyita? Yes. Tu othe woka uko ni wikake. Ni guona. Ni ugutukora. Yes. Yes. Undu ucio ngwa mwico ni riri. Andu othe tone njui twina rori ingi muno me diaspora. Andu a diaspora ndimuririkania atiriri. To nginya utindi ugiuka na thimu na kuma maju nigetha ki guku thimu guku Kenya thimu cikoragwo cia affordable gukira makiuga ngaraini ya ngaraini akandikagira ngandui mena kuria ati nikio gituma moke ndaiga atiriri thimu cia guku Kenya ni much affordable gukira wina ku. Na mundu wothe ungikorwo ni ena kurura na nda kuhota kuinuka na ni ekwenda ku appreciate andu wao. Oh yes, ruhora. Nitanyita atiriri. Niere gwitu ni thubukia. Niguo. Ani arugama giti. Ndarugama. Ndio gutiri undu cia 2037. Ona kia na ndo cia phone place yekago. Tari ndo kuria gwitu thubukia ri. Niko igero oteti-ini. Uthikiru kimurio toteti. Tigana naguo. My sister nyaroka akorwo Jeremani etagwo Wambui. Wambui witu ri mami tukimuhurukia ri Wambui to darikuo. Wanyita nathiete kule Jeremani eikarite miaka 6 atonete marwa. Kogu miaka 6 ri ithu tutitwo mona gugutiga kwaria nake na thimu. Riu tondu nyaroka ri na miaka 6 sister ciake na brother ciake matiri mona na ri acuka komari muthenya uyu ngiri na ndakaigwe ri urenda kuga ndimurehe guku tondu nyagakorwo akienda guthi gutuga ariu na ari anyina matonanite miaka 6 handu ha kugura iheo kuma na kuria ituhere ndege-ini oke guku angurire gathimu kana gurire mwale wa nyina gathimu
uguo niguo nauga Uguo niguo ndiraga. Na njira nguhi ngaru ya rauga atiriri Wambui wao kari ambia muonie wendo ucio wa ne kama gwete story ngaru ya rĩrĩa ndatumenye nĩ marĩ moro wa na nĩ marĩ andũ merũraya mwaya likwanyu nĩ kũrĩ andũ merũraya Jeremani kwanyu nĩ kũrĩ andũ merũraya ka mwĩmwĩki kwanyu nĩ kũrĩ andũ merũraya ka mwĩmwĩki ithuothe he mũndũ wanyu wĩnja Tombotheko Adu vai piroraya. Adu vai piroraya. Dubai ne raya. Roraya ni athira na ndege. Eri. Roraya. Ni kundu gwethera ndi na ndege. Roraya ni kundu. Ndege rani na itha. Mobile kini na ngane ko to Idari huru. Yeah. Iya roraya ni kuri ndege rani na itha. For mobile ni 45 kwa uguo rio guku. Mobile ni tamadhari. Ndũngĩnyitithania so ithu tũratwarwo America rĩ CEO rĩ twago tũtwarĩtwo na njira nguhi ngaru ya rauga atiriri Wambui wao kari rere video no gukuma gwa phone place agoka tuge mwana wao mundu uyu no haria turaigananio ni nguo kamwana na Blazer andu horu muno ndari na thimu koguo arageria kuga kianirira sister yake agioka ri tondu ni mweri wa wendo kuonia mundu wothe wi hau wendo saba boy waku house help waku muonie wendo ciana ciaku okorwo taru ici cirekire form 4 mu appreciate ati ona ndanareke form 4 koni mwana wa muiritu ataunitwo kuguru kahiga tina kugia konie wendo na ukagurira kindu gukugwa phone kana ta si yuro ona mutumia aku no mucokerie ngatho ndaneko kuguru ona mutumia aku amutumia aku no mu appreciate amakano wa thira ari ndo wa Kristo ake Ines yothie na mbere au nyamenyire uru muno Thank you. Tunacokia ngatho cia manyoro. Cio tũkwenda uge cigo ciaku cia muthio nĩ tũrĩkĩrĩrie. And I believe that was a very good session. Na nĩ njũĩ mwĩrori witũ nĩ tũkũigire namba cia phone press kuguo once again see your phone press ĩraiga mũndũ wothe ũkũgũra thimũ mweri kuma rĩu mweri wothe kwĩna discount ciĩkuo na thimũ ciothe nĩ irĩkĩtie nĩgetha we ũratwĩrora ũkorwo wĩna thimũ njega kuguo kĩndũ gĩothe gĩa phone press ũrabatara ũkagũkũ nduka endora me road akundu kura kungi guothe na nja ya bururi na kuri thimu ni ngumeraga ni mathiaga within 48 hours guku gwitu ri mundu wothe wi guku ketwaji na Nairobi mundu wi guku na Nairobi Metropolitan town ile ciothe cikuhĩrĩirie Nairobi tudelivaga within mathaa matatu within 3 hours onoko we Murang'a oko we Machakos 3 hours wa oda thimu yaku ukoragwo nayo andu aria othe me nja ya Nairobi Metropolitan tumadelivagira within 24 hours mwea koguo no korwo wi road kana ku ona 48 hours ni mathaa 24 koguo angiko odire thimu uciri muthenya umwe in short na kuga atiri mundu wothe taru umuthi andu aria othe maodire thimu umuthi rucio tungioka ha live urutire rithiti ciao magakorwo mena thimũ rucio thaa ithatu rucini cigakorwo ci mihuko yao koguo ingimwira kambuni ino itu ya phone place ikoragwo very very efficient in terms of delivery yes na ingimwira ndimo encourage mode online na nitukoragwo he muri taru for example ena ikuru he Mombasa ndari na mbeca M-Pesa na ndari na mbeca icio cash kiria angiona no card Visa card Mastercard ugiu ni tukoragwo tukotithĩtie customer itu kuriha online nona tole via supermarket ukorio can you swipe you want to swipe ona guko no swipe ona go ina ikuru you can swipe ina kuru na ugure thimu ku na ugure guku phone place na ugure guku ne gukinyira we ku we na ikuru ugo swipe we na ikuru subukia we thupukia agikorwo we na card ugenda ukenia ngaru iya gweta oginyo tidio ukiuga atiriri nie ngiri na card na ndina credit card ugo swipe atia we thubukia na bisi gukinyire ni kuri kindu gitagwo online payments online purchases wanyita patano wa hura thimu oiga wenda thimu wako ndoi hau igatire patano wa hura oiga wenda thimu ino ri nitukuhota gutumira invoice umirihe na card yaku yes wanyita gutumira email umirihe na card yaku
thimu immediate na nego kuonia ngina transaction no wa complete na mbeca icio ithuĩ citumire message nĩ ciakinya na tũgũtumĩre thimũ harĩ ũrĩ koguo ithuĩ tũkoragwo twĩ efficient gũtirĩ mũndũ wagwo nĩ kuga atĩ anga ndarĩ na mbeca ndikũhota gũthiĩ bengi maũndũ macio mothe ona okorwo America ithuĩ tũ acceptaga all kind of payments nĩ tũsimplifyĩte maũndũ nĩgetha we ũgĩe na product iria we ũrenda Kengwĩre nĩ ona kĩndũ kĩrĩa kĩangenia tondũ wiki ĩno ĩngĩ yothe ndĩthukia yothe ĩno ĩngĩ yothe tondera gũtonya kũu kwacio ona rĩu acio marakwĩrĩirwo nĩ ũndũ wa gũkĩmahe pole na kamũcumarĩ wanyita ũkĩmateithia ita mũtongoria wao niĩ nĩ ndona we nĩ ũgũtũma gĩtĩ gĩkĩ tuoe kabisa na nĩ warĩria CEO kamera-inĩ ũmwĩre nĩ tũrathiĩ kũu nĩ ũndũ wa kũheana rambirambi nona wiki ĩno ĩngĩ nĩ tũrathiĩ tũheana rambirambi arie na CEO nĩgetha rĩrĩ ona kĩrĩa gagĩkorwo nditũ mũndũ ona CEO nĩ gwĩka atĩ na ithaa tiguo mũnene yũrũ ningĩ atĩ nĩ arerũgamia MP no nginya rĩrĩ andũ acio rĩ nona aya makwĩrĩirwo rĩ andũ acio no nginya tũmatwarĩre kanyamũ ga gũkĩmahe nĩ ũndũ wa mĩbango no after that rĩ no anyita andũ athubukia tondũ nĩ mohĩgĩte mũno makĩria actually gũtirĩ andũ ega na andũ mohĩgĩte no na mwĩki na thubukia ĩmbere ũkĩra mwĩki wow thubukia ĩmbere ũkĩra mwĩki reke ngwĩre so andũ acio rĩ nĩ kuga atĩ mangĩkorwo mĩaka ĩno ya rĩu tiga mĩaka ĩrĩ mangĩkorwo December makarũgana thimũ njerũ rĩ na makarũgana iheo rĩ nĩ kuo mwaka ũyũ ũngĩ nyingĩ tũgĩ-continue ũguo rĩ already kura gĩteithie tũtiona na njĩra ngaruia atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ ngaruia CEO nĩ agagwĩka atĩ nĩ ũndũ wa kũrĩa rambirambi ningĩ ti atĩ nĩ ũkĩrũgamia MP ningĩ ũthiĩ na mĩtĩ ĩrĩ itũra nĩ ũru ti atĩ ningĩ atĩ ndĩrerũgamia MP wa thubukia arũgamĩte na 2,000 cia nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ cia cibũ wa ũkahitha ngũri mũndũ abatiĩ gũthira cigara kesi wa mbere gĩcigo cia mũico tũrĩkĩrĩria wa mũico kĩrĩa ingĩrero rĩ itũgwa-inĩ wa ũmũthĩ nĩguo Phone Place nĩ ĩra launch product njerũ very soon nĩ tũkũ launch product njerũ yes nĩ tũrealize andũ aingĩ matiũĩ gũtũmĩra thimũ wĩna thimũ ya goro ndũĩ kũmĩhũthĩra wewe hau na wĩna thimũ ya goro na nginya ndũĩ bata wayo nĩ ũrĩkũ mani ũramwĩra direct nĩ thiĩ ndĩrero to nĩ njũĩ thimũ yaku rĩ rĩngĩ ona ndũmenyaga yagĩrĩirwo nĩ gũchanjwo atĩa ndũmenyaga rĩngĩ gacharge tigarĩrwo na ĩna kũrĩ rĩngĩ nĩ harĩa ũtarĩ na knowledge nĩ tũra launch kĩndũ gĩtagwo Phone Place Care Phone Place Care nĩ kuga atĩa yo nĩ ta customer care tũkũ launch customer care yes atĩ we wĩra witũ ũrĩkoragwo wa gũgũthomithia goka gũthomithio hau angĩkorwo wĩna thimũ ĩrakũgia nĩ ĩrakũgia rĩngĩ na gathĩna fulani ũrarigwo atĩrĩrĩ gathĩna gaka rĩ tũgwacũgwo atĩa wanyita thimũ yaku ndĩraiga mwaki mũno anga nĩĩkĩte before wĩcirĩtie gũtwarĩra bundi rĩ ũgoka gwitũ tũkame analyze tũgakwĩra thimũ ĩno rĩ thĩna wayo nĩ ũyũ wanyita mũndũ wothe ũrĩkoragwo na thimũ ĩkamũgia o hani before atwarĩire bundi tũrĩambaga gwĩka atĩa kũmĩka analysis tũgakwĩra thimũ ĩno yaku ngĩhũthĩrwo ũũ rĩ wagwo nĩ gwĩka ũũ tondũ ona thaa ici kĩrĩa ndĩcua kwĩna Kenyans aingĩ mũno makoragwo na thimũ cia goro na matiũĩ nginya features cia thimũ nĩkĩ na amwe a Kenya acio marĩ ta rĩu rĩ horera ta rĩu thimũ ĩno rĩ ngwĩre ma niĩ nyenda kumania Wanjirũ kĩa biũ ĩ ũguo ũtegũtira ũkĩgeranga na gũkũ thimũ ĩno nĩ ya Wanjirũ nĩguo ĩno ithe ti ya Wanjirũ ĩno ndeke CEO arie kanjũrie kĩũria gĩa thimũ ĩno Wanjirũ nĩ ya ĩndĩ ndwagina abotige nginya nĩ kũhingũrĩte hau thimũ ĩno nĩ ya Wanjirũ thimũ ĩno CEO rĩ thimũ ĩno Wanjirũ ndoĩ na atũraga nayo atĩ nĩ ndĩbatiĩ gwĩkwo ũguo na moko no ũguo ndoĩ atĩrĩrĩ mwĩrĩ nĩ ũhoro wa ma no ke na haha thutha aigĩrĩre kĩara haha arute kanyamũ gaka Wanjirũ ndũĩ atĩ nĩ ikoragwo na karamu getagwo atĩa karamu gaka abotige nĩ karamu rĩrĩ ona nĩ kagũre nĩ we karĩ gatũ
Wanjiru ndo ya nĩ harĩ benjũ. Nĩ ũrĩ wandĩka notha ĩtagwo atĩa? rora gũkenia mwana rora Rĩu gũkenia nĩ mwana ndĩ ũmwe wa Kenya acio mararĩrio nĩ CEO. Na rĩu twĩna fan place kia. ena benjũ na nĩ yarĩrwo rĩu uga mũnene Tangaia mũndũ wakwa nĩ ũnyonagia video-inĩ wĩna maka. ĩyo ĩrandũmenyaga ndoko ndũmwĩre Haiya. rĩu wĩra wa phone place kĩyo ĩrĩkoragwo ĩ gũthomithia ũmenye features cia thimũ yaku na how best ũngĩhũthĩra thimũ. In short tũrĩrutaga wĩra wa kũ make sure nĩtwagũteithĩrĩria we wĩ customer witũ atwagũra thimũ tũgũgũthomithia na tũrĩkie ũkorwo wĩ sure atĩ thimũ ĩrĩa wakua ĩgũthiĩ gũgũteithia kũringana na ũrĩa ũreka atĩ ũrabatara ũndũ ũngĩ wa mũico twĩkaga nĩ kũ make sure nĩwagũra thimũ gwitũ yathi yagĩa na thĩna yathũka handũ fulani twĩmĩkaga sure thimũ ĩyo nĩtwamĩthondeka yagĩra as long as ũgũrĩte gũkũ ona angĩkorwo ũgũrĩte kũndũ kũngĩ wĩra witũ ũrĩkoragwo wa gũgũsupport tũgakũhe customer care rĩngĩ ũgumwo nĩ mabundi mangĩ na tũgagũthomithia nĩkĩ gĩratũmĩte thimũ yaku ĩkinye haha mwanyita koguo phone place kĩyo nĩ ĩrakama by before tũthiĩte Christmas tũkũlaunch phone place kĩyo kũu nĩtũroka kũraunch hau before mweri 12 kũlaunch phone place kĩyo wĩra wayo hau twĩna igongona rĩa kũrĩa Tiga ũguo niĩ nĩ kũmaka maka na igua rĩa niĩ nyandĩkĩtwo nĩ kambuni nene. nĩũndũ wa ngũkũ Phone place kia. Yes. We are phone place Kenya, phone place kia. mweri 12 Tũrĩa mahatha. Thank you tukamũcokeria ngatho tũgũciwa raiga nĩ tũkumĩra onchire na gũgĩtangathanĩrĩ atĩ thimũ yaku ĩngĩgĩa na any problem ũgoka ũkamĩrehe gũkũ gwa phone place na ĩgatuĩka ya kũrorwo na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno ciĩ wĩna ciugo cia mũico tũrĩkĩrĩrie ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico ngũmũhoya mahinda maya ma mambura mũtikariganĩrwo nĩ phone place mũconsider phone place ta nduka yanyu ya kũgũra iheo cianyu cia Christmas. Wow. No rĩngĩ encourage everyone, let's appreciate each other. Ũguo ndamwĩra thimũ itũ ya mweri ũyũ nĩ kũ appreciate andũ arĩa makoragwo me support itũ. Tondũ ndĩ sure ona nĩ ngiuma mũcihe mũndũ ũrĩa ũkire atĩa ũramĩkĩte sure ndikuga mũtumia wakwa ndarutaga wĩra ũcio nawe mũndũ ũramĩkĩte sure tũkũtũka nĩ twĩkĩte atĩa twahũrwo bathi kana nĩ tũtheru tiguo kana mũciĩ gwitũ na sitting room nĩ ĩkire atĩa nĩ ithondekirwo ũrĩa kwagĩrĩire rĩu na wĩhana ndũrĩ na ciana ciaku na rĩu handĩ haha twĩna twana mũciĩ tũtigire mũciĩ he mũndũ ũratũrora hena mũndũ ũratũrora andũ acio matũsupportaga our support nacio nĩyo support system itũ atĩ tangĩkorwo nao ndũngĩruta wĩra ũrĩa ũrutaga tukauga ati andu acio ni ona aya no gore mari nguku ngikire ithithia ba support kabisa aya kamera ni makire nguku okira na ndare na hoitho tio marira tio guo andu aya akua kamera mwina ngaruia ageni mwina ngaruia na Wanjiru andu aya me happy happy kweta Wanjiru ole matuma video ni yoneke yes these are the people support jemo enyo ngire nguku na Mose mundu wothe ukoragwo na rasta and andu behind him you're right andu aria muhotithagia muturiro wa kuthi na mbere wanyita ni hinda ria kuma support na rugorie that is our theme na tukumu encourage ati muoka guku twina budget ya indo ciothe kuma ciringi 1,500 ngina mbeca iria uguthiwe ukiona ni cikwegete atia ta rugorie munene uri ari ungimusupport atia ni mundu ucio na nä kå rä kä rä ria å rarä kä rä ria rä u tå mundu ucio tugietha kura ri å gacagua aca tondå nawe no cia gacagua aca tugietha kura ri tugietha kura arä må nyoroku gå kå arä cama gå kå guothe nginya gå kå nyandarwa methu ni methu methu nä rä gä tungatiri ngai nyå muonire ĩri thaa ici gå kå rä na nä ngå må host next week rä ngå korwo ngä må ria ciå rä icio ndi å ngä må support atia cihana å aheo mbeca cia kwenjwo ithä tiguo ndä rorie Nĩ nakĩũria thaa ici na tũrĩ ithuĩ
Moriu ni wa go support na ithu aratureire ki kuma atarakire kuo bena we wakaranja niki ni arari nja Makanja nä nake atindaga keno kabati. Nä wakaranja thä wake. Thä wakaranja gå thomera kaidi. Wakanja ũmbarĩtagĩra ra keno kabati makenji. Makenji rĩu nginya kabati makenji. Thä wake nĩ wa kaidi. Ndĩmenya mũnene ngũratarĩ. Of course yes. Ũhoro tũrĩkĩrĩrie. Wanjirũ nyakoria kĩũria tũrarehe ya ũtithio ya kũrĩra kĩũria kĩu. Kaĩ onetwo. Kaĩ onetwo gĩaku. Nĩ na mvurana ya phone place. Ũkorwo wĩ professor no kĩrĩa arĩ. Mũkĩrĩre. Yeni. Mũkĩrĩre. Yes. Mũnene tũrahire kĩ. Maguta ma igũrũ. Yes. Yes. Atwĩ kamera-inĩ. Jumeno. Saturday. Saturday no. Yes. Kuna igongona rĩnene mũno. Yes. They are staff all the iPhone please. Na muthenya ucio. Yes. Ndienda go spill. Ndienda goita eta spill. Eta go spill ke? The beans. The beans. Muthenya ucio. Saturday. Saturday. Gina influence area giothe. Yes. Tunagia wira. Yes. Muthenya ucio kwina maundu manene muno tugakorwo haria keno. Tugakorwo tukianvil. Na appreciation citu. Kenoko. Yeni haria kabati. Tugacianirira muthenya ucio. Wanyita. Taru kwina influence abangite. Makainuka na mundu kiiti. Eni. Ndio kana ne waji. Ndio mwa wao. Yeah. Giti no inya to ndirithete guko iki. Iyo ndungĩheo. Aweheria. Andi ya tabani. Ithatũ. Iyo nĩ ya taban. VAT. Taban gũtirĩ kũndũ hatakoragwo. Tabani ya mbere ũtangatha phone praise niĩ ndĩrũkenge. Iyo nĩ ya karangu. Tabani ũka gũkũ na tabani ũka gũkũ na sati mũgwanja kũhũrwo mbica. Kekuire. Ngwĩre ma. Ũrabatara kwĩrwo nũ. Ngwĩre ma. Ũrabatara kwĩrwo nũ wiguĩte ũguo weta tu. Ũyũ wa iPhone. Nĩ ka aca. Niĩ ndikinyĩte mbei tondũ ndambia ũmũthĩ. Nĩwe ndeheria ĩ. Kaba we. Arenda kũigua niĩ. No karangu. Taban. Karangu ndangĩaga hau. Ndegenye. Ĩ. Atia kumagweta reke twete no tia kumagweta no ko ndutite wira munene gukira karangu na bei na we nduka we ndirona taban guy guko na mubuto itagwo pipe na kire bag ya 50 by 100 maji ndio mamwiraga ni ari dread taban bayera ko ni ari dread wandavu edi ya ndo bakenda hitha bagi yuko kire pipe budu abeto igwe iye kwina ndo makainuka na VCO no we nduri ho ndakura atiriri gikeno giakwa nduri ho we kuria atiriri nduri ho we ndirona taban guy akomete haha kauro mbica ni uyu mitugo yothe ni ya Wanjirũ ndangiona kio ndo kio okire kungangana na CEO na t-shirt na blazer wewe ndio hera ligide we ano hera ligide ukigera ati ukire CEO CEO ndira kire Igatri, ni nyenye mbere yana. Dina igateta. Rio Technoviate. Ego gutengeri. Ego twamborokire haha. Nya tukaiga pipe ore cio kacie ndaruko. Ni ndakira. Kingĩaria rĩngĩ. Kari aro ahero ni tondu waku mutha de Subaru. Keju ganire. Ziwarie. This Saturday. Atene igogona rene muno. Ya ko appreciate the support system ya kampuni ya Phone Place. Toro no goro rĩngĩ maita maingĩ ona erori itu matikũraga haha. No nĩ ngoragwo na andũ arĩa makoragwo make sure. Kampuni ĩyo nĩ ĩgatia. Nyambata. Tondũ ingĩkorwo tugagĩrĩria kampuni ĩno ũguo wothe ĩgakorwo ngina mũndũ ũrĩa haha reception yoka kũmistreet wĩ customer witũ. That's Kampuni ĩyo ndĩngĩrĩha. Ndĩngĩrĩha Haha. Nĩ mũthenya wa Saturday twĩna appreciation ceremony ya andũ arĩa othe makoretwo magĩsupport kampuni ĩno ya Phone Place. Na tũkarĩkĩra harĩa handũ hetagwo Pride Inn. Na mũthenya ũcio inyuĩ othe no ndĩmwacue gũtirĩ mũndũ wothe ũrĩ wa support kampuni ĩno ya Phone Place ũtakainũka na kĩheo. Nyakarĩja. Iheo icio ciĩho ndikwenda gũcitangatha. No hĩndĩ ĩyo nĩ mũgacika atĩa? Mũgaciona na maitho. Ndiho. Ũndũ ũcio ũngĩ niĩ ndigũgũ promise nĩ gũgũtwara Dubai
Kenya. Bas kirai fulu kirite kiwaria munene aria Ndaiga ndigo support mundu ngo muntu ra Dubai no ne go support ako make sure akediga akwira ya Ucio ni undu munene gukira ni unatia kundu ara Dubai ni kurira irio karike waku wa ngoro ni aramenya tiwi uratwarwo ni nie wewe utiko ni urathi waka raja witu ni umenyere makenji wimenyerie ndionira-ini wimenyerie ni ndiraririo ihinda thank you see you ni arikiria ciugo cia na namba ya phone please hau ugira kuria kiuria giothe no thie page ya phone please Twitter Instagram Telegram mukoro kuo Telegram ndio turaingira ni kuga bai mwa bibutia kuingira no anga ngumambiriria tondu ndahota uka ndehithania uguo kore Telegram koguo witikire gutengera kuguo guothe tukamucokeria ngatho na twambirie kumawishira a Merry Christmas and a Happy New Year kwendera marathi namba ko magitwirorera ngaruia lekiria muheshimiwa riu ri ndi mukenu by the way ndi mukenu muno ni tondu uria wanjirwo aranjiteagira ni mwandikwo wa gukuri tugite kugira thimu no wakenio nini ona ari wega ni aigirio uguo nyingire reke ngwire aza siyo nyaugire tondu ni hindi aenda kuga kia biu ati ni anyandika wira so ni ndacokia ngatho tondu muthenya ucio wa Saturday ngoko ta wanjio na ngaheo kiheo o ta wanjio muthenya ucio of course yes so munene ni ndacokia ngatho anjire mashabiki makwa eroreri inyuothe gutiri kundu kungi kwega ta guku kwa John guku ni kumucie nikio kukira hau ni guthoka gweta guku kwa John wa phone please bas yes riu munene ithuĩ twĩ nawe ndaguthaitha ndirĩ na thimũ ndirĩ na thimũ thimũ yakwa nĩ ĩrathire na nĩ ũyũ kuhoera mahoya macio niwe mũhunjĩro-inĩ itherũ kwĩmũra nĩngwaria Wow, team you're there phone place. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Bye. Asante sana. yes Wow.